Nairobi for their governor. Thikũ 39 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio, ateti aya macemania gũthimana hinya wĩgiĩ nũ ũrĩ na ũhoti wa kũigana wa gũtongoria kaunti ya Nairobi. Ndereti ĩgiĩ ungumania yarĩrĩrio na njĩra nene gũgĩtuĩka ungumania nĩguo ũhotometie kaunti ĩno, ateti aya makĩranĩra kũhũrana naguo kaimana. Anything that is reported in matters corruption at whatever level, I will deal with it mechanically. I don't work with anybody who is corrupt, and if I have to bring them down, I will, and I happily do so. Integrity is key, and integrity has to take place in this dispensation. Mwena-inĩ wake gavana Kidero augĩte arĩa othe makuruhanĩtio na ungumania rungu rwa thirikari yake nĩ matacũkĩirio ikinya. We've taken action on every person who's been imagined, suspected, or caught in corruption, and so far we've fired more than 300 people. Maũndũ mangĩ marĩa ateti aya maugĩte matikoretwo magĩtereba ũrĩa kwagĩrĩire nĩ hamwe na mũhatĩkano wa ngari taũni-inĩ ya Nairobi na wagi wa maĩ. Without water, there will be no sanitation. Supply enough, adequate, clean running water to every household. Have matatus terminating their journeys or picking passengers outside the city. We must decongest the city. Matatu stages in town is not working. It's easier to point fingers at the governor because I'm doing the job. Then they're looking for jobs. So they can say what they can. Mike Sonko na Peter Kenneth matanekinyia giikaro-ini gĩkĩ. Kenneth egũthiaga na mbere na kambeni ciake icigo itiganĩte gũkũ Nairobi, akĩrĩra aikari mamwe ma maũndũ marĩa abangĩte gũkinyanĩria wona maiyukia uhotani. Akipatikana boda inapelekwa cell badala ya jamaa. Hiyo ni upuzi, na unalipisha boda ngiri moja. Hiyo ni upuzi gani? Andikia kijana wa boda kesi ya kama driver ya dinga. Ataenda ajibu, lakini meantime ana tengeneza chapa ya kulipa fine. Ateti matiganĩte no marathiĩ na mbere gũtabania kambeni cia kũha mũingĩ ũkamanyita mbaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Titagwo Gathoni, Wanjihia.